ya kabisa ni tondu wa mahinda macio kanitha wa Mesia. Shalom. Akorino muriega. Bwana asifiwe. Amen. Andu aya angi aria matakiri witikia-ini saseni ndu no maikorwo mari guku mauga ndu na maturane na ngeithi-ini ciaku mathi makunyaraire Ndu naigua ni waingi na ni ndaigua mageithika aingi no ri tugukienda wingi ucio wa saseni unyihanyihe nigetha thamaki uyu ugacire. Bwana asifiwe sana. Ni ri guku ndiui ndina ndebe cigana tondu ni wa mbere ndi mutungatiri njitagwo Pastor Ben. Andu ni menda kujita reverend atiri igwike riri tuku no ritwa Pastor Ben riri gacama keho na nie hujagia na kanitha wa AIPCA ucio ni kanitha wa Eid kuria Gatundu ni kuo ngorago ithuĩ tugaga sadi mwathani aroikara na inyuĩ ngona ndamucokeria ringi ni tukugia na ngamwira tuhoe. Bwana asifiwe sana. Aningenagira Ngai ni tondu wa gutungata miaka-ini ino andu mahuragirio uguo ngaigua wega muno ukorwo ndi mutungati ni rutaga wira na ceceni ya Kameme Kayuka Muingi ndakorwo ndaumira gaka ni Kameme Kayuka Muingi oneka na nyingiraga thinashara nginya thaa 4 na oroho ngandika tangathi we oni tona ni riu ni njingirite riu ni ndiranywa cai na mupia tuthiaga mukao mwe na SK Macharia magakugorera andu mena ceceni kugoragera muno no ni ndonire Gikuyu ni mwaingihia TV na tondu maundu maya ni biashara ni horo wa nie ngimenya ngutwara ciringi yakwa handu igucokia nie ngihingura ya Kimathai kabisa riu ngingira history ni tondu ni yakwa ya mbere Kenya niyo ya mbere Kimathai na matikoneta itheru ungigithie Signet no wirorere Nchipai TV ni ugukenio nyimbo itiri uhoro wa kiria ungirorera nyimbo ni ukuigua wega no matua kwaria uteo hau niho ona nie mwene nie ndio na mangirumana hau ndingimenya nie bata ni ciringi yume ku yuke andu mathiaga ona mandiko-ini gutaha kwene makarehe kwao ni horo wa ma ni kwenda kumiriria family ino ya Ciru ya Ciku ndigwiciria Kameme-ini no tunine thiku ithatu ni horo wa ma kana 4 utathakite rwimbo rwake rwititio yes ni undu wa ngoro cia andu kuinama ciainama makaigua marenda ukurorwo ni Ngai matirirwo githithi neguo no gwenda kumwira undu umwe Ngai uria wombire mutumia uyu niwe wagerete matuku make nginya hau na nowe Ngai uria guturitie nginya hau ukinyite Ngai hatire mahitia ekite kuoya kiria endete giture nginya hau no gukorwo mwaka uyu ungirokire Ngai ni aronire uru toria tuhoyaga ungiona uru mbere uhithe neguo no gukorwo Ngai ni aronire uru uria tutangiona arahitha mutumia uyu na Ngai arona handu a disconnect onani reke ndikare nake taru tungithie hari ari ithuĩ ni kurira na gucakaya no tungithie hari ari ona atuone angiamba kumenya kana ni gukua tukuite tuoka kana niwe twaiyira to ndangĩenda ũhoro wa na gũkũ tũrĩ ndangĩenda ũhoro wa gũkũ maguta mena goro ndangĩenda ũhoro wa gũkũ tũrarwo mũthenya nĩ ũndũ wa siasa ndangĩenda mũthenya gũkũ kũrekwo maũndũ me magigi ũcio harĩ arĩ araigua iganĩire njĩre family ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũng'ethera mũrie nĩkĩ rekei tu wendi wa Ngai wĩke atĩa wĩkĩke ũndũ ũrĩa ingĩmũthaitha nĩ atĩ kuma ũmũthĩ mundu ature ekaga wega yes hindi ria Ngai akorire Kaini ni oraga Abili makiruta igongona atana muraga muriria atiriri niki giatuma urakare no ture githithi na githe korwo ni wikire wega ndũngĩtĩkĩrĩkire andu ni merute gwikaga wega hallelujah hallelujah no eka wega tondu reka ito na turirikane Waititu we